Tucemanitie guku thiini wa Ukombozi Retreat Center turia tungatiri na hunjia na atongoria mithemba yothe githomo-ini kia International Leadership Institute, na muoroto witu ni kurora kana kurimira uria tungigia na utungata mwega thiini wa bururi witu, thiini wa makanitha, thiini wa micii, na nitumakitio muno ni undu wa uria turonire nominations igithie na mbere thiini wa bururi witu, na uria turona maundu magithie gisiasa. Ni turokwenda kuria tuhana ta atongoria a makanitha andu tukwenda kuria Ngai atuteithie muno na niturahoya nigetha tugie na atongoria aria makwirutira, na niturenda kuria atongoria matige guthie utongoria-ini kana siasa-ini ni undu wa kiria mundu arona, no mathie ni undu wa uria mangienda gwikira bururi wao. Atongoria wa andu marerutira, andu servant, andu ndungata cia gutungatira andu marerutira, marenda kurehe ugaruruku. Ucio niguo utungatira tungienda kuona, andu metigirite Ngai.